gocwo njugi atiri ndirani bari nyajuge murati uri uratumire tuthie State House muthe ndikuhunja muhunjia ndi Archbishop twambiririe na mundu gwitwo former deputy president mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua 2023 tugithondeka githomo kiega muno kundu gwitagwo Karau 2024 tugithondeka githomo nake na president uria wiho na Ikuru na tukiri andu akuri no kirigana na matiari mekora na matioheirwo iremba barabara reke riu njuge wacha niseme ithuiri karagurugama vita kwa gatanga matini anakia wiro uria marutaga ri tariu anakera meari ya mwana wake niko kitege muno menda kwa wasu tarugama tamaka ekwite mutumia nigetha thukume nyumba itu gwitwo mutumia na agathukuma nigurenda aitwo mundu umekage kwa hukuria urende tweki nitukwenda twira ni horo wa mari ndoniende oko ni muronie muguru urarakarire muno ni undu wandakia kuruma na kuruma kuri gwikira iremba mugekira iremba ngui ni nie ndirarakarite it is too painful ni undu wani gwikira akurino ire ngui iremba atiri ngwe twikwe kinya mutugatiri munene tani shwani karako wiro ya rutete oyo na mundu gwetwo vita na mundu gwetwo Martin wa Janet ici ni ciana citu kinyana mearia twagirire kuma support bara tene riria arwagwo ri na mundu gwetwo bendi wetikira andiki ndiahuragwo mwana na mutumia shwani no tugeke wango gya kuruma muini togwo mundu gwetwo Moses yake turume muini tare umiere niona makaga muno mukiaria siasa guku tondu inyuĩ nĩ mũriganagĩrwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Band Forest William Ruto nĩ my brother aciarĩtwo twĩ nake guka etagwo gathu wake Manitani aumire gĩthũngũri kĩa Wairera 1920 baba agĩciarĩrwo rũgũrũ wa Singishu 1930 ciarĩirwo wa Singishu nĩ hamwe na Ruto na rĩu nĩ ũranjĩta Gĩkũyũ ndume uge kĩremba gĩkĩ nĩ ngui ĩkĩrĩte kĩremba mũtwe na tũrĩ na gwa kũndũ harakaĩ mũkenaga atĩa tuona ũũ kana mukenaga ati ugu muto wagira uru acha muto wagira uru na niki giatuma riria twathie ningejurie kiuria muthe ndikuhunjia kari kumere kwendera munyita riria kuri no mathe State House ni kumuturaga yes muhubete atwega na makanitha macio magite kugweta kiria muto mukamera mahana ngui mathiete State House maturaga kuo kanasa nyumba itukura itiguthondekwo ni kindu gitagwo kurumana kinyana Musavi former deputy president munatawa kwa mundu noni kwenda kwirio hari ni hagwite tutikirumana ithuene aria mekwe mundu gwetwo William Ruto ne maikare ni nyumba itu maratheremia aria mekwenda guthie na kukunge ne mathie ni nyumba itu maratheremia tutigurwo na nyahunyo ta muthungu nigetha turorera inie mweyo ni twareka na njoke ni mwira kukinyana Musavi tondu ekuona teto cia kundu tigana inacio mwacienda ona nyuo hai iremba umenye ndira tukoragwo nakuo wa iremba ithuĩ tũraheirwo mũgũnda eka 6 mũthenya wa Sunday mande tũrongererwo 4 iroka 10 taici tũrathondekerwo nyamũ ĩgwĩtwo college ya Akorino Israel Bible College ĩkũrĩa mbeca nyingĩ mũno nĩ William Ruto na ni president mambĩrĩria gũka agĩkorwo nĩ igana twarĩ na Kenyatta twarĩ na Kibaki twarĩ na Uhuru kanasa nĩ matwakĩire rĩu mũrenda twĩte arĩa matwakĩire baba nĩgetha tũtuĩke anyu mwĩna mĩgũnda ya gũtũnengera inyuĩ rĩu ngũmwĩra na gĩtĩo kĩnene mũno mũndũ wothe wĩna roho wa Ngai oro wa kuruma mũkũri na ndũrĩ kĩremba ikwenda kũmuorota na kĩara kĩa Ruto no mũthire kũmuorota na thayũ ndĩmwĩre mũrogarũrũka Ngai amũteithie na mũtigatũrume rĩngĩ thengio ũrĩraya Bishop Ruhĩrũ wega na tondũ nĩ aria on behalf ya Akorino aya angĩ tũgeithanie tu Mwathani arogocwo thayũ wa Kristo ũrogĩa na inyuĩ nĩ njĩtagwo Archbishop